Marore ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩria wa Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa Mũkenya arĩha igoti, akoragwo akĩrĩgĩrĩra atĩ mbeca icio nĩ nguona nĩkĩ cieka. O toguo uga nĩ ori akiuga barabara nĩ ndĩrenda, nĩ ndĩrenda cia gĩthomo, nĩ ndĩrenda cia thibitarĩ, no hĩndĩ ĩrĩa arora budget ta ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrauga ciringi 1.6 tririyoni cigũthiĩ harĩ kũrĩha mĩcara, he mathabu tũreka kweri? Tondũ angĩkĩrĩgĩrĩra atĩ ici nyihanyihe ongongererwo gabarabara na harĩa hao. Na nĩguo mũndũ wothe angĩenda, tondũ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩha mĩcara in what we call recurrent budget. Ũngĩrora World Bank kana study iria ciĩkĩtwo, cikoragwo cikiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo na kĩndũ about 30% ya our budget tũkĩmĩhũthĩra gwĩka development, no ithuĩ tũrakorwo nĩ tũnyihĩtie mũno, ĩgoka nginya 19%, na koguo bũrũri witũ no wage gũkũra na ihenya. Rĩu thĩna ũgagĩũka atĩrĩrĩ, nĩgetha tũ reduce mĩcara ĩno rĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Nĩ tũgĩthiĩ he ministries, ministries ciuge atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mararuta wĩra gũkũ mũno, wĩra ũyũ no ũrutwo nĩ andũ anini anini. Andũ amwe makĩrwo atĩrĩrĩ, ma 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 magĩ step aside. No rĩu thirikari nayo, nĩ tondũ wa political angle, ũndũ ũcio ti ũndũ raithi kwa tondũ o mũndũ andũ ndangĩenda andũ ake Ena matuĩke nĩ andũ moe ake. wĩra. Rĩu koguo balance ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ, no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ tondũ nĩ ũkoraga mbeca nyingĩ nĩ ciathiĩ he executive, mbeca nyingĩ nĩ ciathiĩ he parliament, judiciary, nĩ harĩ bata. Tamba tũtarĩrie hau, tondũ nĩ tũrona thĩinĩ wa budget ĩno kũrĩ na kĩgĩna gĩkĩ kĩranengerwo thingira wa iregi, kũrĩ na kĩgĩna kĩranengerwo wabici ya president. Ũtiganu nĩ kĩ? Aya, ngĩtarĩria ũtiganu wa mbeca, of course kũneanwo State House rĩ, kũneanwo parliament, nĩ tondũ State House nĩ ta ministry mwanya, nĩyo ĩroraga maũndũ ma president, andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu, mĩthiĩre ya president, security ya president. Na ũngĩrora nĩ ahetwo ta kĩndũ bilioni na bilioni 4 na kĩndũ, nĩ tondũ wa gũkorwo cost rĩngĩ ya State House nĩ ĩkoragwo no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Rĩu hihi ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ tũrore nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa State House ĩkoragwo ĩkuĩte rĩ mangĩnyihanyihio, nĩgetha ũkorwo rĩngĩ nĩ ta mĩthiĩre ya president ĩrorwo harĩ ũndũ hihi ĩngĩnyihanyihio na bado tũgĩe benefit iria hihi tũngĩgĩa kũringa. Of course president rĩngĩ athiĩ bũrũri wa nanja nĩ tũkuona nĩ athiĩ sign a contract imwe cigakorwo nĩ ciateithia akenya, no harĩ imwe hihi rĩngĩ cingĩnyihanyihio nĩgetha mbeca ici rĩ rĩngĩ no cigĩikũrũke kuma 4 billion cigĩcoke 3 billion, na bilioni ĩyo ĩmwe ĩgĩtwarwo handũ hangĩ ha development. Koguo rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩrorwo. Parliament nayo ũngĩrora thĩinĩ wa no manyihanyihie cost ciao, tondũ ta rĩu rĩngĩ ũkoraga mbeca iria nyingĩ cirahũthĩka nao nĩ tondũ wa mĩthiĩre. Ta rĩu o MP nĩ aheagwo mileage allowance nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ kũrĩa akiumĩte na kĩ. Hihi rĩngĩ no makĩnyihanyihĩrio merwo atĩrĩrĩ, tondũ already mũcara wanyu ũrĩ igũrũ rĩ, handũ ha tũkĩmũrĩhage mbeca ici per every kilometer wathiĩ rĩ, cikĩnyihanyihio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ committee iria rĩngĩ magĩcitaga nĩ makĩheagwo the committee allowance. Ũndũ ũrĩa wekirwo mwega nĩ CRC nĩ kũnyiha, tondũ rĩu tene mũmbunge angĩathire bunge, so long as nĩ aingĩra bunge, nĩ aheagwo sitting allowance. Nĩ okire ĩkĩrutwo ĩyo, tondũ ũcio nĩ wĩra wake araruta. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa me committee, nĩ ũkoraga rĩngĩ committee ciao nĩ maciĩkĩra nja ya taũni, nĩ maciĩkĩra mĩkawa-inĩ ya goro. Rĩngĩ hihi nĩ maũndũ mangĩrora manyihanyihie, no ona ningĩ tũkĩrora tũkiugaga atĩrĩrĩ, bado no anene aitũ hihi no makĩrore ũrĩa mangĩkĩnyihanyihia cost icio. Yeah. Na ngwĩciria tũkĩrora no tũkiuge kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbeca cia mũingĩ hihi Cirahũthĩka mũno, tũngiuga cirahũthĩka mũno. No nĩ mĩanya ĩrĩkũ ĩngĩ ĩkoragwo kuo ĩrĩa mbeca cia mũingĩ irorĩra, tũgakorwo nĩ tũragĩbangĩte rũhonge rwa ũrĩmi tũkũrũhe mbeca cigana ũna, no citinakorwo cigĩkinyĩra mũrĩmi ũrĩa kwagĩrĩire? Ya, thĩna mũnene ningĩ ũgĩagĩra aruti a wĩra a thirikari kwaga ingĩ kwĩhokekwo mũno. Ũgakora rĩngĩ okorwo Nĩ ungumania ta rĩu ũcio. Thĩna ũrĩa ũrarĩho wa fertilizer, rĩngĩ nĩ twakiuga fertilizer ĩno ĩkwendio, thirikari nĩ yauga fertilizer ĩno ĩkwendio mbeca ici, no ũkora hihi rĩngĩ nĩ kwĩ kũndũ nginya yandio na goro, kana thirikari rĩngĩ nĩ yauga nĩ kũheana facility, nĩ kũheana ndawa okorwo nĩ ta thibitarĩ, ũgakora rĩngĩ ndawa iria cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa public hospitals rĩngĩ nĩ ciatuĩka diverted. Koguo ũkora atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciĩkĩrirwo mbeca nyingĩ, no mbeca icio tinateithia mwananchi ũrĩa cibatiĩ, tondũ rĩngĩ maũndũ macio nĩ matuĩka diverted. No ũndũ ũrĩa nyonaga wĩ wa bata, ta rĩu ũngĩrora Auditor General report iria arutaga, nĩ augaga kũrĩa mbeca cirora mũno, no kaingĩ ta ta Kenya tũtiheaga focus mũno report ĩyo ya Auditor General, na nĩ ĩtwĩraga wega. Mũndũ nĩ gũkũ na gũkũ nĩ kũrahũthĩrirwo mbeca ũũ. Ũgakora atĩrĩrĩ, riboti ĩyo nĩ yarutwo, tũiguaga news mũthenya ũmwe, ũhoro ũcio ũgathira. No korwo Akenya nĩ marũmagĩrĩra makauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya Auditor General augire rĩ, nĩ tũrenda kũmabuatĩrĩra. Mbeca ici ciatuĩka atĩ nĩ ciahũthĩrirwo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, ciathire kũ? Barabara ĩno ĩkorwo tweragwo ĩbatiĩ gwakwo na birioni 1, yakirwo na birioni 4 nĩkĩ? Maũndũ ta macio magabuatĩrĩrwo. Noguo ngwĩciria nĩguo tũbatiĩ gwĩka going forward. Ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona rũhonge rwa magoti rũhetwo birioni 24, na ngũgĩciria acio nĩo tũkoragwo tũkĩnengerete mũrigo witũ angĩkorwo nĩ tuona kũrĩ na ungumania, mũtaratara wa gũgĩthuthuria ũkĩambĩrĩrie na maũndũ ta macio. No ũkoraga kũrĩ na maabithaa ta rĩu thirikari-inĩ matangĩgĩkinyĩrĩka, tondũ ta rĩngĩ magoti mamakinyĩra tũgũkora mbara ta iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya thirikari hĩtũku, nginya mũcirithania mũnene akĩrutĩrwo mũkana. Nĩ hinya tũtahete honge citũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũrana na tauge ungumania. Na nĩma na thĩna mũnene ũkagĩra nĩgetha honge ici cikorwo ciĩ independent kana cikorwo cingĩhota cooperate citekũ depend na honge iria ingĩ, thĩna mũnene ũkagĩra mbeca. Tondũ ta rĩu judiciary, nĩgetha ĩoperate wega, no nginya ĩkorwo na mbeca ciao. Okorwo nĩ ta parliament, nĩgetha ĩoperate wega, no nginya ĩkorwo na mbeca ciayo. No angĩkorwo judiciary no ĩrĩũka haha he parliament nĩgetha ĩheo mbeca, then ũgakora atĩrĩrĩ, no yage hinya mũnene, tondũ ĩngĩkorwo ningĩ nĩ ya matindĩka mũno, mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka magerie kũhoya mbeca ciongongererwo, nĩ ũkona nĩ maimwo. Koguo hau nĩho balance ĩgĩagĩra. No korwo no tũkoragwo na standard way, tũkauga judiciary nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheo kĩgĩna percentage fulani ya budget, ta gũkorwo nĩ ĩno 3.9 trillion budget itũ, watho ũkorwo ũkiuga nĩ tũbatiĩ kũmahe say 10%. Koguo hatirĩ atĩ thirikari ĩgoka yuge atĩ inyuĩ tũtirahotana na inyuĩ kĩhonge ĩno, koguo tũkũmahe mbeca nini. Ĩgakorwo mbeca ciao nĩ defined na nĩgetha magakorwo me independent. No angĩkorwo nĩ marĩthiaga mbere ya parliament gũthaithana nĩgetha mongererwo mbeca, then gũtirĩ hĩndĩ magakorwo me independent, tondũ nĩ makamenya atĩrĩrĩ, next year nĩ tũkaimwo mbeca na no tũimwo nginya mbeca cia mĩcara itũ. Koguo gakorwo rĩu ningĩ hau independent nĩ yaga. Na angĩkorwo harĩ thĩna ũngĩ, na ona Kenya makĩrutaga mawoni marauga nĩ ũgũkora harĩ honge iria ciĩhokeirwo thirikari cia county, no ũgakora gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca, tuge ta cia ministry ya ũrĩmi, ciatigwo kũrĩa thirikari-inĩ nene, kana tũkiuge ciatigwo gũkũ Nairobi, kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa wĩra wothe ũrarutĩka magakorwo matirĩ na mbeca cia kũigana. Nĩ tũreka mathabu maitũ wega? Na ũcio nĩ thĩna mũnene, tondũ watho nĩ ugĩte wega function iria ciatuĩkire devolved kana iria ciatwarirwo honge-inĩ cia county, okorwo nĩ ta ũrĩmi, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoperĩtwo kuma thĩinĩ wa county nĩgetha services icio ikuhĩrĩrie mũrĩmi na ikuhĩrĩrie mwananchi, na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩimplementwo na with ease. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twatigia mbeca thĩinĩ wa thirikari nene, twaga gũcineana thĩinĩ wa county, koguo gũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno. No ningĩ no wega kũrora kuma ningĩ twagĩa na counties, kuma constitution 2010, gwĩ county citeithĩtie mũno, gwĩ kũndũ andũ mateithĩkĩte mũno, no kũrĩ na mathĩna mangĩ, tondũ nĩ kũhanĩte twa corruption bado, atĩ mbeca iria ningĩ ciraiyagwo harĩa igũrũ nĩ andũ anini. Rĩu nĩ kwagĩa na andũ aingĩ mũno mangĩhota gũciya. Ciayagwo hihi rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe, rĩu nĩ twagĩa na andũ 47, koguo rĩu ningĩ mathĩna makaingĩha. Koguo no thĩna ũngĩ ũkĩrĩ ho. Na koguo ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ gũ-tighten andũ arĩa tũhete watho wa kũhota gũbuatĩrĩra cases ici, nĩgetha mathĩna maya mathirathire. Mathĩna ma corruption mangĩthirathira, no wone Wanjikũ no ateithĩke mũno. President nĩ arĩtie ti rita rĩmwe, ti maita merĩ, akauga magoti no mũkũrĩha, ona mwanjĩta marĩtwa, magoti no mũkũrĩha, na agagĩtwĩra twĩtĩkĩre kũnyitia mũcibi nĩgetha tũkĩambe tũgĩkũre bũrũri harĩa marakiuga maũkorire. No warora maabitha a thirikari o kuma wabici ya president gũikũrũka ũguo nginya MP, maica marĩa maraikara, marorũra gũkũ makĩheanaga mbeca, marorũra na ibĩrĩrĩki nene nene. Nĩkĩ kĩratũma matiga practice kĩrĩa maratwĩra? Ya, rĩu ndiũĩ njuge atĩa hau, tondũ magũtwĩra twĩnyitie nĩ mawatho no nginya tũrĩhe, magoti no nginya tũrĩhe, no ũgakora o nĩ maraikara maica very large. Tũkeyũria kana o no mararĩha igoti rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩha. Ya, nĩ thĩna mũnene, tondũ hihi rĩngĩ nĩkĩo kuona rĩngĩ mbeca nyingĩ nĩ iratigio harĩa executive, mbeca nyingĩ cikaheanwo he parliament, nao hihi magakorwo nginya nĩo mena mĩonere mĩingĩ ya